Rikoretwo arĩ ihinda iraya rĩa wetereri munene kuri atumia Nyakinyua hamwe na ciana ciao kuma mwena wa Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua wa kuheo igai riao rĩa mugunda uria matigire magairwo ni mumbunge wa tene gicigo-ini giki mutigairi JM Kariuki. Atumia aya maugite matugirwo ni JM Kariuki na gicunjĩ giki kia mugunda wa eka 300 uria uri mwena wa Ol Kalou arĩ njĩra ya kumacokeria ngatho kurumirira nyimbo na ndumo njega iria mamunyitaga ũgeni nacio riria agenagira matura matiganite icera-ini riake ria kiwira mwena ucio mbere ya ahurũkĩte. JM riria agĩgiri mugunda ũyũ akiuga nĩ henya Nyakinyua Nyakinyua kamagũrĩra ng'ombe cia iria. Twaheo consent mwaka ũcio twaheirwo kwari mwaka wa 1973 niguo JM akuire. Akua tutiakorirwo tukirĩkĩirio maũndũ mothe no consent twĩnayo na nĩ asainĩte. Aingĩ atumia aya ni mahatĩrĩirio ni ũkũrũ na angĩ ni marĩkĩtie kũhurũka rĩu ni maugĩte ni manogete ni wetereri uyu kuria moritie bamiri ya JM Kariuki kumakuatha kuona ni mateyangite mahinda maingĩ makigeria gukinyira kihoto kiao. Ihoya riao riu ni mihang'o ya ugai uyu ihanyukio na ruata uria kwahotekeka niguo mahote gukenerera igai rĩrĩ riria mari muoyo. Ako hari undu ũngĩario rĩ twĩtwo oru twĩ muoyo tuikare thĩ thikari thondeke tuikare thĩ ũhoro ũthire. Arĩa matongoretie thirikari nĩ tũrorere ũhoro wa mũgũnda ũcio nĩgetha tũtige kũhana ta ciana cia ndigwa. Mũgũnda ũyũ twahetwo hĩndĩ ya mũthuri Kenyatta, Moi ararĩ ho, Kibaki ararĩ ho na kumagia na hĩndĩ ĩyo yothe gũtirĩ kaũndũ tuonete. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.